Munene wa eka 27 uria wari kihumo kia njui nyingi na mucii wa nyamu cia githaka. Gitau wa Wanjiku atuithiranirie ndeto ino. Nĩ mũtitũ wa mwanya na kihumo kia maĩ ma kũnyotora makiri ma aikari a gĩcigo kia ũmbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Nakuru na icigĩrĩra ciakĩo. Miaka ya nahau kabere mũtitũ wa Kĩrengero warĩ kihumo kia njui na ithima cia maĩ, no rĩu ũndũ ũyũ ũrorete kũhuka nĩ wahami na wanangi wa gĩthaka gĩkĩ ta ũrĩa Chifu wa Munanda Catherine Wambui aratarĩria. Watigĩtwo wĩ forest na nĩ eka 27 na gĩtũmi kĩetigwo yarĩ nĩgetha tũhote kũgĩa na rĩera rĩega na nĩgetha tũhote kũgĩa na ithima, nĩ tondũ ithima nyingĩ cia maĩ ciumĩte thĩinĩ wa forest ĩno. Mĩaka ĩyo ya thutha tũrarĩ na maĩ maingĩ na mũthenya wa ũmũthĩ njũĩ citũ nĩ kuuma ciroma. Koguo nĩ wega tũrutĩre kũhanda mĩtĩ ona mĩciĩ-inĩ itũ na njokerie bado government itũ ya kaunti ya Nakuru, tondũ nginya tũranengera andũ makorobia ma kũhanda, tondũ makorobia nĩ mĩtĩ na bado nĩ matunda. Tia kihumo kia njui na ithima mũtitũ ũyũ warĩ mũciĩ wa nyoni na nyamũ cia gĩthaka mĩthemba ĩtiganĩte, no kwa ihinda rĩrĩ no mahiũ makoretwo magĩthamaka gũkũ. Kwarĩ nyamũ iria cietagwo ngiria ciarĩraga gũkũ, nyoni na ngarĩ na nyamũ nyingĩ, tondũ area ĩka 27 nĩ area nene mũno. Kuo kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩthaka kĩnene mũno, ũndũ ũtangĩhota nginya kũingĩra korwo nĩguo kũngĩhota gũikara nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtitũ ũyũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ wa kĩguni kũrĩ aikari, no rĩu gũtuĩkĩte kĩharo gĩa cinia makara na cikaro cia andũ. No kwa ihinda rĩthiĩte nĩ atĩ andũ nĩ maingĩrĩire mũtitũ ũyũ makahota kũrĩma, toguo mũrageria kuona nĩ waingĩrĩirwo gũkarĩmwo na gũgatemangwo mĩtĩ. Andũ itũ a itũra rĩa Kĩrengero ona tukiugaga thirikari ĩtũnyitĩrĩre rĩ, mĩtĩ ĩno itũ nĩ ithuĩ tũngĩhota kũmĩrora, kuavoid andũ gũka kũrĩithia gũkũ na andũ gũtema mĩtĩ kana gũcina makara. Nĩguo kũgitĩra, Chifu wa Wambui nĩ orĩtie thirikari ya kaunti ya Nakuru gũtacũkia ikinya kũthara rĩtana rĩrĩa rĩnyitĩtwo mbaru nĩ minista wa barabara kaunti-inĩ ĩno Michael Kamau. Na nĩ ihoya ritũ ta community ya Kĩrengero korwo county government no tũnyitane nao kwa hamwe nĩgetha tũhote gũcaria surveyor ahote gũtuonia beacons, na nĩgetha area ĩno tũnyitanire na washikandau ta ya planet tũhote gũcokia area ĩno mazingira marĩa marĩ kuo, na nĩgetha area ĩno maĩ marĩa marĩ kuo tene na nyamũ iria ciarĩ gĩthaka-inĩ gĩkĩ ihote gũcoka. Nĩ tũraheana mũkana kũrĩ andũ arĩa othe mara encroach mĩtitũ na mĩgũnda yothe kana property yothe ya mũingĩ kana ya thirikari, na nĩ tũramoria na njĩra ya gĩtĩo mũno makĩria mũndũ etĩkĩre gũthongathonga tutanoka, tondũ nĩ tũgũtũma wa surveyors kũndũ gũkũ na nĩ tũkwenda ring fence our 27 acres of land. Maya magĩthiaga na mbere mĩhang'o ya kũgacĩrithia mũtitũ ũyũ nĩ yambĩkĩtwo nyitanĩri-inĩ wa thirikari nene, thirikari ya kaunti ya Nakuru na ikundi citarĩ cia gĩthirikari ũhandi-inĩ wa mĩtĩ. Tũgũcerete gũkũ Nakuru kaunti gĩcigo kia ũmbunge kia Subukia, mũtitũ ũyũ ũretwo Kĩrengero, tũgũkĩte na andũ metagwo planet patrons, tũgũkĩte kũrehe mĩtĩ gũkũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ na nĩ twamaka mũno twakora mũtitũ wa eka 27 ũrĩ na mĩtĩ ĩtakinyĩte 100 na aikari aya nĩ maroria thirikari ĩngĩhota kũmairigĩra nĩgetha nĩ andũ arĩa mararĩithia mahiũ matikahote gũthũkangia mũtitũ. Gũtharwo kwa mũtitũ ũyũ nĩ mũbango wa kaunti ya Nakuru rungu rwa Gavana Susan Kĩhĩka wa kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire mirioni 10 gũkinyĩria mwaka wa 2030. Thaici tũhanda mĩtĩ 1,000 na tuma na a lot of assistance kuma andũ a kijiji gĩkĩ na also tuma na group ya NYS na of course andũ a county, and it was a great thing. Nĩ twakena mũno na nĩ tũgacoka rĩngĩ twerwo nĩ promise nĩ kũrafenswo na tũrerwo immediately mafence nĩ tũra-invite rĩngĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgoka na mĩtĩ ndambũ ĩrĩa tuoka ũmũthĩ. Nĩ mũtitũ na kĩhumo kĩa maĩ kũrĩ aikari a Subukia, no mũtitũ ũyũ ona ũrĩ wa eka 27 ũtuĩkĩte gĩberi-inĩ wanangi wa andũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũtitũ wa Kĩrengero kaunti ya Nakuru, njĩta Gitau wa Wanjiku. Kiama kia madagĩtarĩ KMPDU nĩ kĩheanĩte mũkana wa mũgomo wa madagĩtarĩ ihinda-inĩ o rĩothe mweri-inĩ ũyũ kaunti-inĩ itiganĩte kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga gũthikĩrĩrio kwa mateta mao. Kũgerera mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Davji Atela, madagĩtarĩ aya maugĩte thirikari cia kaunti cia Vihiga, Kajiado, Kilifi, Nakuru na Embu gatagatĩ-inĩ kaingĩ nĩ iregete kũhingia ngirimiti ciĩgiĩ maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo makĩendekithia nĩguo kũgacĩrithia mĩrutĩre yao ya wĩra, na rĩu matirĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka o tiga kũiga mĩro yao thĩ. Mwangi wa wawĩra na riboti ĩno.
hindi ya mucemanio wa gucokania ndundu na kwarĩrĩria maundu matiganĩte maria maramahutia wĩra-inĩ wao mwena wa Naikuru, mandagĩtarĩ aya moigĩte kwaga kũrũmbũiyo na njĩra ĩgwete nĩkuo gũcũngĩrĩirie kwaga kũiganĩra kwao nĩ ũndũ wa gũtũũra mathiũrũrũkagio nĩ thirikari cia kaunti. Noted with concern that about 5 counties, the doctors there are tired, and the more tired of the frustrating events that the county has deliberately decided not to implement on their rights. Kugerera mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa KMPDU Davjiatela oigĩte mandagĩtarĩ aya no maige mĩrũ yao thĩ ihinda-inĩ oro rĩothe angĩkorwo matigũthikĩrĩrio. Kaunti cia Embu, Kilifi, Naikuru, Kajiado na Vihiga irecio maracukĩra mahĩtia ma kwaga kũigĩrĩrĩka maũndũ-inĩ marĩa mabatie gũkinyanĩrio. The doctors are frustrated and unable to offer services. There are no drugs, there are no equipment, and they have never in a long time seen any promotions. They just dream it. There have been a strike from last week, and that strike will continue until the demands that are put to the county government of Vihiga are implemented. Ndagĩtarĩ Atera nĩ ahinyĩrĩirie thirikari kũmacokeria mbeca cia waki wa nyũmba cia raithi thutha wa igoti gũteanĩria ũngania wa mbeca ici kuma kũrĩ aruti wĩra irũa rĩrĩa rĩakinyanĩirio nĩ mũgarũ wa watho. We saw the housing levy, which clearly is unconstitutional. So as the National Advisory Council, we are demanding that the government, both the county and national government, to plan mechanisms to refund us these funds urgently. Mandagĩtarĩ aya nĩ morĩtie thirikari kũgerera ministry ya ũgima wa mũingĩ gwĩtĩkĩra gũcokia motungata mothe marĩa mararũgamagĩrĩrwo nĩ kandi ya NHIF thutha wa thirikari gũcenjia mũtaratara ũcio na kũingĩria mũtaratara mwerũ wa Social Health Insurance Fund makiuga nĩ mahinyĩrĩirio mũno nĩ ngarama ya mũtũrĩre. We are telling the Ministry of Health to look into this matter very seriously and ensure that the enhanced cover that we were having, the civil servant that was being offered by the National Hospital Insurance Fund, is part of this shift. Otherwise, we will not be offering services and we can't able to access them. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ 100 kĩa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ manatũngio mbara cia kĩmũciĩ na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, na mberia nĩ ya igũrũ mũno ĩkĩringithanio na kaunti iria ingĩ gũkũ guothe bũrũri-inĩ. Ndeto ĩno nĩ kũringana na riboti ĩrerekereirio nĩ rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ ya mwaka wa 2022 ĩgiĩ ngũĩ iria ihanĩkaga mĩciĩ-inĩ. Riboti ĩno ĩrutĩtwo rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na kambĩini ya thikũ 16 cia gũtambia mathomo megiĩ bata wa kũnina ngũĩ cia kĩmũciĩ mbere ya mũthĩ ũrĩa ũgakũngũĩrwo tarĩki 10 mweri ũyũ. Mohoro wa Gunya na riboti ĩno. Rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũnyitanĩire na thĩ yothe harĩ thikũ 15 cia gũtambia mathomo megiĩ bata wa kũng'ethanĩra na ngũĩ cia kĩmũciĩ. Ritana nĩ rĩikĩtio kũrĩ anyiti itemi matiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria kũhũrana na ciĩko cia ngũĩ cia kĩmũciĩ kumana na gũkorwo ciongererekete na gĩkĩro kĩnene kaunti-inĩ ya Murang'a. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ, gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ 100 kĩa atumia ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 15 nginya mĩaka 49 nĩ marĩ matũngio mbara cia kĩmũciĩ na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, na mbere nĩ igũrũ mũno kuona gĩcunjĩ kĩa 34 harĩ 100 kĩa atumia guothe bũrũri-inĩ nĩo managerera mbara ici. Women aged 15 to 49 who have ever experienced physical violence since the age of 15 is 54%, which is a high percentage compared to the national level of 34%. Kũringana na Lilian Wanjiku ũrĩa nĩ abithaa wa rũhonge rwa ndari kaunti-inĩ ya Murang'a, augĩte gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ 100 kĩa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a manahahamwo kĩmwĩrĩ na kũrĩa aingĩ ao matũngirio menyamaro ĩno nĩ athuri ao kana andũ arĩa makoragwo na ndũgũ ya kĩwendo nao. 15 to 19 who have ever been pregnant. In Murang'a County, the percentage is 7% compared to the country or the whole Kenya, which is 15%. This is another very important indicator that we should look at as far as the teenage pregnancies in the county is concerned. And we would see that one of the major causes of teenage pregnancy
would be low education. Riboti ĩno yũkĩte o rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũnyitanĩire na thĩ yothe harĩ thikũ 15 cia gũthomithania bata wa kũnina ngũĩ cia kĩmũciĩ, kũrĩa gĩkundi kĩa majaji atumia kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri maragenire njera ya atumia ya Murang'a na maramatuga na indo itiganĩte. Just to give them a message of hope and encouragement, and also to use the day to create awareness, public awareness about why it is important to respect all people of all gender, so that as a society we are able to identify ways in which we can employ in order to remove the causes that create gender-based violence. Together with even the movement of FIDA and also the women parliamentarians, we are looking at how we can be able to create more awareness on the need to protect each and every humanity against the sex and gender-based violences. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũcirithania Cecilia Gathuani gĩgĩkoretwo gĩgĩthomithia atumia ya njĩra itiganĩte cia kũhũranĩra ihoto ciao, makĩria rĩrĩa rĩothe matũngio mĩnyamaro ĩrĩa yumanaga na ngũĩ cia kĩmũciĩ. We are an association that advocates for the rights of women and children, and also look for ways of helping them to access justice. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro wa Gunyama. Itura rĩa Mĩtahato Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ rĩtuĩkĩte kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa agendi gũkũ bũrũri-inĩ. Ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirwo nĩ ũhoti wa aikari a itũra rĩrĩ kwaria kĩfaranja, ũndũ ũrĩa nĩ wa mwanya gũkũ bũrũri-inĩ, amu thiomi iria andũ aingĩ mahũthagĩra nĩ Gĩthweri na Gĩthũngũ, na ũndũ ũmwe na rũthiomi rũrĩa mũndũ aciarirwo naruo. Waithera wa Mwangi na riboti ĩno. Itura rĩa Mĩtahato nĩ rĩgĩte na ũndũ wa mwanya ũrĩa ũragucĩrĩria andũ aingĩ na mũgarũ na ũrĩa andũ magucagĩrĩrio nĩ gucĩrĩrio cia ũgendi, kũndũ gwa kũhurũka kana biacara. Andũ mwena ũyũ maragucĩrĩrio nĩ mũingĩ wa itura rĩrĩ harĩ kwaria rũthiomi rwa Gĩfaranja. And Kenya is already very renowned tourist destination. This will create more awareness by people who are coming to visit Kenya. Already in this village we have been receiving a lot of people from France and other French-speaking countries. Chris Buru ũrĩa nĩwe wambĩrĩirie gũthomithia mũingĩ rũthiomi rũrũ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mĩtahato nĩ atũgĩrĩtio nĩ thirikari ya Faranja na kũrĩa hetwo ngũga nĩ kĩo gĩake harĩ gũteithĩrĩria mũingĩ kũmenya rũthiomi rũrũ. Narudi hapa Mitahato, kijiji Mitahato. Leo ni sherehe kwa Bwana Chris Mburu. Chris ni mtu wa ardhi. And we're here to distinguish his outstanding merits, and that's what the French government has decided to knight him because of the work he's been doing in promoting the French language. Baruthi wa Faranja gũkũ bũrũri-inĩ Arnold Sikwet nĩwe ũratongoririe igongona rĩrĩ itũra-inĩ rĩa Mĩtahato, akiuga kũgerera mũbango ũyũ makĩria ma Kenya 40,000 nĩ mathomete rũthiomi rũrũ gũkũ bũrũri-inĩ, na kũrĩa makĩria ma arutani 500 nĩ marathomithia rũthiomi rũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. We have about 40,000 Kenyans that are learning French. We have more than 500 teachers all across the country. And, you know, in a lot of universities, I was in Maseno University near Kisumu, you know, there's a department of French language. I go to Mombasa, I see the drive and the one for young people to learn foreign language, including French. Mwena-inĩ wake, Chris Buru wĩrutĩri wake gũthomithia mũingĩ wa itũra rĩrĩ rũthiomi rũrũ umanire na gĩko kĩa mũtumia wa wendi mwega kuma bũrũri wa Ngeretha ũrĩa amũthomithirie thutha wa mamu wao kũhurũka, ũndũ ũrĩa wamũgucĩrĩirie kwambĩrĩria library ya Gĩfaranja kũrĩa andũ mathomaga hatarĩ marĩhi. The children should be more competitive on the job market.
Now teaching them a new language is going to put them in a situation where they can get more jobs in Francophone countries. And a lot of us Kenyans don't realize that there are more French-speaking countries in Africa than English-speaking. Mufango uyu ni uteithiriirie ciana amwe ao ta Ian Bogwa wa miaka 12 agithie gucera bururi wa Congo Brazzaville uthoma unduire wao. French imeletwa huko, imeletwa shuleni na nimesaidiwa sana na huku juu kama tumefunga hao wanafunzi wengine tunaosoma na wao hawako, so mimi napata opportunity mzuri ya kulearn French na nikienda shule unapita mtihani. Handu-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi. Na mwirori mwende riboti iyo ya itura riu riraria kifaranja niyo tugutiriha nayo mutamburuko wa mohoro tukwa umuthi. Ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo cagurite Kameme TV muthengi wa ruriri. Ngatho cia mwanya ni kunyitanira na nie njitagwo Njoroge wa Kimani. Mwathiri na njira ciiko auma wagaki wa Muthoni no ndugathie kuraya ikigera thaa 4 cia utuku ni gikorwo riri ithaa ria Ngugi wa Karanja ria kwibanga na ni haririirie ni undu waku akubange mubangane muikare mubango-ini. Tuko mwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri.